President William Ruto ohete thabari guthie bururi wa Amerika riri ndereti ya Kenya gutuma maabitha a borithi bururi wa Haiti icokereirie thirikari ikiuga mibango eno iria kuona maabitha aya nimegukorwo magithie ica ikuhi. We are in the process, or government is in the process of finalizing preparation to deploy. I can tell you for sure that deployment will happen in the next few days, few weeks. Thirikari itwarithitie mihang'o eno thengia wa uregani uria ukoretwo kuo thikũ ithatu thiru. Mutongoria wa Third Way Alliance Ekuru Aukot akihanda cira mweru igoti-ini wa kuregana na uhoro uyu. Ona kiama wakiri bururi-ini LSK nikirutite ndumiriri ya gukumithia thirikari. President wao Faith Athiambo akiuga thirikari ni iragarara watho kuona kuri na itua ria mucirithania Chacha Mwita ria mweri wa Januari mwaka uyu riria riatuirie uhoro uyu ndukinyaniirio kiwatho. Thirikari ihandite na uiguano wa Kenya na Haiti uria wekirirwo kirore mweri-ini wa gatatu mwaka uyu kuria minister wa ugitiri Kithure Kindiki ahinyiriirie ati mitaratara yothe iri bataranitie ni ikinyaniirio. Kenya has been in preparatory mode preparing for this mission. Of course, there has been significant changes on the ground, noteworthy amongst which was the termination of term of the former Prime Minister Ariel Henry of Haiti. But subsequent to his exit of power, there has now been inaugurated a presidential council and a national security institution. LSK yugite thengia wa uiguano uyu mitaratara ya watho ta uria thathauritwo itu-ini ria mucirithania Chacha Mwita ndiri irarumirirwo kuringana na watho wa borithi gicunji kia 107 na 108, akiuga kanjo ya ugitiri iri na hinya wa gutuma maabitha a mbiraru noti borithi. LSK marahinyiriria President Ruto gwikirira gutia watho na kugitira gatiba ya bururi. Mweri wa Mugwanja mwaka muthiru niguo Kenya yeheanire gutongoria mihang'o ya urumwe wa mabururi ya gucokia thayo bururi-ini wa Haiti na njira ya gutuma maabitha a borithi 1,000. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.